Ogani mwiroreri witũ muthenya wa umuthi ari wa keri hari kiumia rucini rwa umuthi ceceni-ini ya Muthingi TV na umuthi tariki 17 mweri wa 10 mwaka wa 2023 gikunyita ugeni ni ndetagwo Muthoni wa Wambugu na no tukiaraniria hamwe nawe kuhitukira page yakwa ya Facebook Muthoni wa Wambugu Nyarari na no kihuthire itu ya Muthingi TV rucini rwa umuthi tukiambiriria tabarira itu ya Igaguriro no ni undu waria murikitie tayari gukorwo mukindumira ngeithi aingi magakinjira kwa mbura no kura iraura na ni ngatho muno makiria ni kumenyithia kuria kuraura na kungi mbura ndigikinyite no ni kura ni kuroneka ni kuraura no tugakihoya ati mbura iria kura ni mbura ya kirathimo rucini rwa umuthi twina maundu maingi tuguthagathageire tukona ikereka ria kuhutia ria bururi witu ugiikaire oroho nigukorwo ngihutia ngatheti citu uria ikihana na ningi tukorwo tugikimurika maundu maingi kinya riria ciri handa thaa 4 cia rucini nirio twiko tugikira gaturumo tabarira ya Igaguriro sorry muthenya wa umuthi ni muthenya wa keri ni Tuesday ni terrific Tuesday na ni muthenya ukiendetwo muno ni tondu ni gukorwo na offers nyingi kundu na kundu na tugagikena muno rucini rwa umuthi twandikire twire warahuka wi mwena uriku twire mehaririria maku mahana atia hari aria marahanda hari aria mahandite hari aria marehaririria gukorwo magika igeranio thukuru cia kigeranio gya oro hamwe na kigeranio gya KCSE tugakimuhoera ihinda ahuria biacara no nyendete kuganira hamwe na inywe muthenya wa Tuesday ni ndona ni gukorwo na ngatheti ikaine na how farms are dealing with the high labor cost na uhuri wa biacara na tukumurika kinyagi horo wigie utongoria no wega twaranirie mukinjire morahuka muhana atia ona ugikiarahoraga mundu umwe ugikimwehedithagiria muthenya mwega kiugo kiria kigututongoria kiroma thiini wa thimo 29 kamuhari ga 25 thimo 29 muhari wa 25 irauga gwitigira andu kurehaga ugwati ende mwihoki mwathani ni mugitire the fear of man bringeth a snare but who put his trust in the Lord shall be safe maita maingi ni maria twitigagira andu ugetigira kungethanira na andu ugetigira kwira mundu ma ugetigira we ni tondu wa guoya na thimo rucini rwa umuthi irauga ndugetigire mundu itigire Ngai ati gwitigira mundu kurehaga ugwati no inde mwitigiri Ngai ni gutumaga akorwo agitiritwo uguo niguo rucini rwa umuthi kiugo kiria kiratutongoria kiratwira ni tondu maita maingi twetigira andu ukoragwo ukihingirira we mwenyewe ukekirira kihingo gya guthie na hau mbere ugakorwo kiuga ndagwa ngwirwo atia ndathikiriria manyona hau niho andu aingi makoragwo makigwira ni tondu ni metigirire andu wetigire tu Ngai ukorwo wi mugitire na we bata ni gwika kiria ora na kiagirire as long as whatever you are doing is right nduri ni bata wako ugetigira andu menyaga kurumia kihoto giaku na gukorwo ukihoka Ngai iyo ni thimo 29:25 thegio muno Pastor Rose Bogwa we kuria ruiro ni wandumira kiugo giki na ni ngatho muno makiria ndimwendithirie muthenya mwega muthenya wa kirathimo muthenya wigie imatho kuria guothe mugutinda Ngai arotwika wa kumurathima mukiinuka ciondo cianyu cinuke ciembe-baine atuhe ogitiria tumenyerere no wega kuria matelefoni nao makona uigiririki makiria mabarabara-ini ihinda tarire kurakiura ni twini gukona utenderu na no wega tuko tugikirora na mundu na uria ungi rucini rwa umuthi. Good morning hari mundu anjuria athoma hani thimo 29 kamuhari ga 25 na ni ngatho muno Anthony Kamuri uragona kwanyu ni kwaro kabura asante sana tuguthie na mbere ngithomaga ndumiriri icio riu gwa kahinda gaka ndenda kumurika maria mari ngatheti-ini citu ngatheti ya The Daily Nation irauga NMS Ghost Camp for Uhuru Allies ni tukuririkana wega ta wega utongoria wa hau kabere wa President Uhuru Muigai wa Kenyatta na makiria akimurika thiini wa utongoria wa county ya Nairobi haha ni akorirwo agikiamba kambuni kana gukwa agithondeka ruhonge rwa NMS rwa rwatongoragio ni John Badi rwa kurutithania wira na governor wa hindi yo Mike Sonko na kinyagia gucungiriria we gukorwo akiehera na Ann Kananu agikorwo ari governor riu kurerikana kana uhoro uria urahithurio ni ngatheti ya The Daily Nation irauga ruhonge rwa NMS aria makorirwo magithurimwo na gukorwo makiheo mawira makiria kandarathi aingi ao matiarumireire mitaratara iria yagirire ona kinyagia gukuruhania kambuni imwe cia andu kiumbe aria moneka mari na interest thiini
wa thirikari. Nĩ tũkũmũrĩka riboti ĩyo na mothiũ mao magĩtambũrũkĩtio ngathĩti-inĩ ciao. Ndĩrona mũndũ gwĩtwo Kĩnũthia Mbũgua, tũkũririkana Kĩnũthia Mbũgua arĩ gavana wa mbere wa kaunti ya Naikuru. Ningĩ nowe the former state controller nĩtũkũririkana nĩaheirwo gĩtĩ kĩu nĩ President Uhuru wa Muigai wa Kenyatta. Nĩ kũrĩ njamba gwĩtwo Richard Gatia, na ũguo nĩguo mothiũ mao makĩhana. Tũkũmũrĩka macio. Ngathĩti ya The Standard ĩrauga ũhoro wĩgiĩ land, evictions, blood, sweat and lies. Mani maũndũ marĩa marakuruhania kũrĩa Mavoko. Nĩtuonete andũ makĩoma nyũmba mao, na rĩu ngathĩti ĩgathiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra rũgano rũrũ ĩkauga ũhoro wĩgiĩ andũ aya gũkorwo magĩthamio nĩgetha makorwo makiuma cikaro-inĩ ciao, angĩ kũmomorerwo manyũmba. Nĩ ũhoro ũrakorwo nĩ thithino nene mũno, aingĩ mathithinĩire, ona angĩ rĩu nĩ kũrĩra mararĩra, na gũgakorwo kwĩna maheni maingĩ mũno marakuruhania ũndũ ũyũ. Na mĩario ya president ũrĩa wĩ icera-inĩ rĩa bũrũri wa China, nĩ ndona mĩario yake akiuga, we want to make sure that that you are in an orderly human society that respects the rights of everybody regardless of who they are and their financial status. We are equal in the eyes of the constitution. Na yo mĩario ya Rigathi wa Gachagua nĩ the Ruto administration will have a zero tolerance to humane eviction like it happened before. That will not happen in this term as the president. Nĩ ciũria nyingĩ mũno irayũkĩria kumania na ũhoro ũyũ wa kũmomorerwo kwa nyũmba ici ciakirwo, andũ magĩkorwo magĩsave mbeca. Nĩ tũrahutirie rũgano rũrũ mũthenya wa ira, na rĩu gakĩona ũndũ no ũragĩthiĩ na mbere gwĩkĩka. Andũ magĩthiĩ na mbere na kuga nĩ ũkĩongera na mũbango mwegega to kũmomora Inks Energy Telecom MOU in China. Nĩ tũronire gũsaina na kwa agreement gatagati ka bũrũri wa Kenya kana president wa gũkũ na rũhonge rwa telecommunications ta rwa Huawei. Nĩ tũkũmũrĩka macio tũgĩthiĩ na mbere nĩ ngathĩti ya The Daily Nation, na nĩ nguonaga ũngĩ nake haha ngathĩti ĩratambũrũkia rũgano rwĩgiĩ single all his life but married in death at 76. Nĩ tũkũhutia rũgano rũu rwĩ page 3 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Na nĩgetha njikĩrie tũkorwo tũgĩthoma ngathĩti citũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩenda kũhutia rũgano rũkĩrĩ haha rwĩgiĩ ndũgũ ya Kenya na China gũkorwo ĩkĩoneka nĩ ĩrehĩrĩria kana gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere kũhurutĩrwo, na haha nĩ gwĩkĩranĩra agreement gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ. Na nĩ twĩ gwa kahinda kanene tũkoretwo tũgĩkĩamũkĩra ngombo cia gũkorwo tũgĩkũria bũrũri witũ wa Kenya kuma bũrũri ũyũ wa China. Rĩu icera-inĩ rĩa thikũ ithatũ rĩa president mũndũ gwĩtwo William Samoei Ruto nĩ ndĩrona makorirwo makiunanĩra kana gwĩkĩranĩra agreement gatagatĩ ka bũrũri ũyũ na bũrũri wa China ũhoro wĩgĩmainie na energy. Twĩ na mathĩna mũno hakinya nĩ ũhoro wĩgiĩ kwa maguta, thitima, maũndũ macio oro hamwe na telecommunications, na ndakwĩra nĩ kambuni ya Huawei. Reke twamũkĩre riboti ĩyo na nĩgetha tũkorwo tũgĩcokereria. Sera-inĩ rĩa kĩrĩa ndũkũ ithatũ bũrũri-inĩ wa China, mũtongoria wa bũrũri nĩ atĩkĩrĩtie iguano gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, akiuga atĩ ndũgũ ĩyo nĩ ĩhandĩte wega mũthingi-inĩ mũrũmu. The relationship between Kenya and China is built on a very solid foundation. China having been the 4th country in the world to recognize Kenya's independence in 1963. And we don't take for granted that over the last 60 years we have built a very solid relationship at every stage. Akiaria thutha wa kĩgũcerera kambuni itiganĩte mwena wa Beijing, Muthoni athingatĩte kambuni itiganĩte cia bũrũri wa China gwĩkĩrĩra harĩ ũigithia na makĩria harĩ tabarĩra itiganĩte cia hinya wa mahũthĩro, maĩ na mĩako, akĩhũrĩra ndefe Kenya harĩ gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie kũgerera tabarĩra itiganĩte cia hinya wa mahũthĩro. Kenya is a great champion of renewable energy, and that is why our grid is almost 93% renewable. And that is a deliberate decision that we made as a country. And I'm very happy that you have technologies that can work with us to leverage on our renewable energy assets. I would want to persuade you and your company to look at the possibilities of working with us as the government of Kenya.
we continue to look for opportunities to even the trade between our two countries by exploring possibilities of exports from Kenya, whether it is our avocados, the tea, coffee, macadamia, and I'm happy that we are now exploring possibilities of the sectors of livestock. Rushine no muthe githie na mbere tariki 17 mweri wa 10 mwaka wa 2023 na twina Muthiora Kariera, karibu sana. Thank you muna Muthoni. Good morning. It's always a pleasure. Yes, thank you. Twinawe tukirora maundu maria marathiini wa bũrũri witũ na ona thĩ yothe. Yes. Asante. Ukoretwo hana atia kwanyu ni kuraura? Witũ nikuo El Nino ihana ta yanjĩirie. For once ona gũtuĩka Akenya makoretwo me pessimistic, ni kuhana ta andũ a weather matanagwa muno tondu mbura ĩno ũrĩa ĩraura ihana ta rĩrĩa marugĩte ĩgũka ya El Nino. Koguo Nĩũrona ta gũkorwo kuo? No andũ nĩ mebangĩte mĩtaro nĩ tũronire nĩ theretio ona gũtuĩka ti ũrĩa kwagĩrĩire tondu tũtiagĩrĩirwo gũkorwo na crisis atĩ tondu mbura nĩ ĩroka. Maya nĩ mawĩra magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩka hĩndĩ ciothe tondu kwĩ andũ marĩhagwo mũcara o mweri kũhingia maũndũ ta macio. No thĩinĩ wa macio mothe Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kuonania atĩ resilience ĩrĩa Ngai amaheire nĩ kũmahotithia sustain na maritũ tondu thikũ cigana ũna nĩ gũtuĩka nĩtũrahota kuongererwo mũrigo wa thogora wa maguta kwambata. Oh yes. No spirit ya Kenya still very resilient. Very true. Yes. Hey, ndona rita nĩ 205 na maya mangĩ metagwo unleaded nĩ 217. Yes. Mathiĩte igũrũ no nĩ kũrĩ na kĩoneki kũrĩ na mwĩhoko kana tũgĩkĩhiũhania na kwahiũha? Rĩu mwĩhoko rĩ ũngĩkorwo wĩho hangĩkorwo atĩ arĩa manyitĩrĩire wabici ici nene rĩ nĩ andũ truthful otorĩa rĩmwe matwĩraga you know I'm a truthful man. No mani atĩ kamũiria macagũrĩtwo kwĩ ũrĩa matwĩrire mageka na mareka opposite niguo mũgarũ na gĩkũyũ. Nĩ mũgarũ no ũrĩa maugire. Tondũ ta rĩu nĩũronire demolitions iria cirekirwo mwena wa Mavoko. Rĩrĩa methaga kura rĩ matwĩrire matingĩka ũndũ ta ũcio no nĩo aya nĩo mareka maũndũ maya. Oh yes. Rĩu koguo tũngĩrĩ na mwĩhoko hangĩkorwo atĩ maũndũ marĩa mangĩhota kũhingia nĩ marahingia. No rĩu maya mangĩ ma economy marauga atĩ ĩyo nĩyo global trend. Koguo there's no hope atĩ nĩ magwĩka ũndũ mũrigo ũyũ ũhũthahũthe. Nĩ ithuĩ tũkwĩka atĩ kĩhonia kĩ moko-inĩ maitũ. Na gĩthweri maugaga tu gangamare tuwe ngangari. We have to develop that thick skin to survive. To survive. Hey, no kuo kai tigothe muno no Ngai akĩrĩ ona hinya. Mũtũrĩre guo nĩ ũrathiĩ wongererekete na maguta kũhutia maguta na twanaria nawe mũno horo wĩgiĩ maguta na ũrĩa makoragwo magĩcũngĩrĩria kũhaica gwa thogora wa indo ici ingĩ tukiona nĩ kĩndũ kĩmwe kĩahutio kĩhutagia everything else. Inflation
ikathi yabatite no tutire horu muno considering kwe andu me Palestine kwe andu me Ukraine niguo na bara iria cirathie na mbere kuu ri ti ati stiramenya kwina mathina ma inflation tondu number 1 taru kundu ta Ukraine ni makoragwo na winter kundu ta Palestine Israel ni desert tugo maisa already ni maritu no kwina andu kuu na mena mwihoko ithuĩ twĩ gũkũ kũhana tarĩ kuo Ngai yanjirie kũmbathĩrĩ tũkwegega twagĩrĩirwo gũkorwo twĩna mwĩhoko no mwĩhoko ũcio Ngai ti andũ athĩ haya asante sana Thengio muno Muthiora Karire tũgũkorwo tũgĩithĩrania ngathĩti citũ rũcinĩ rwa mũthĩ ndĩona ĩna ngathĩti ya The Daily Nation ĩna ngathĩti ya The Standard ĩrĩa tũkũhutia rũgano rũu na warie kuma ithaa rĩa thaa 2 kinya thaa 3 ũhoro wĩgiĩ kũmomorerwo kwa andũ aya maramomoreirwo manyũmba kũrĩa Mavoko na ngathĩti ĩno tũkĩhutia rũgano rũu page 4 and 5 no ĩno nĩ direct ya thaa 2 Ruga Ruto Gachagwa's U-turn on demolitions after polls ni watarĩria oro hanini wauga ni maugĩte matingĩ kondu tocio na rĩu turona thirikari yao ũguo nĩguo ĩreka na kwĩna kĩrĩro kĩingĩ mũno ngathĩti rauga land evictions blood sweat and lies macio nĩ tũkũhutia ngathĩti ya The Daily Nation ngathĩti ya Daily Nation ĩraria ũndũ ũkonye NMS na ĩrauga atĩ NMS ghosts come for Uhuru's allies nĩ ũraririkana Sonko hagũrwo rĩ nigetha county ya Nairobi ithie na mbere ni gwathondekirwo ruhonge rwa NMS na ruhonge rũrũ kũratuĩka matiabuataga procurement procedures uria ciagĩrĩire no na mũngĩbuata wa mbere tondũ rwombirwo atĩa rũhonge rũrũ tondũ kwarĩ na governor nĩguo akĩhagũrwo ndĩcirĩtie nĩ gũgwĩkwo campaigns rĩ tondũ nĩ kwahanaga ta gũkwambĩrĩria na ngona mũndũ gwĩtwo Bishop Wanjiru ambĩtie campaign na makonekana andũ magwĩtwo William Ruto gwĩkaikarĩte ngĩona ũndũ ũcio nĩ wahorera rĩmwe na gwĩkorwo na governor in place wĩtagwo Kanani so ona rũhonge rũrũ kĩingĩra into place rwaingĩrire na mũtaratara ũrĩkũ ũrĩa gũkoragwo kũringana na gatiba itũ rĩ governor nĩ akoragwo na mũnini wake deputy governor na in this case Sonko Ndari na kĩrĩa gĩatũmire ndagakorwo nake nĩ atĩ nĩonire arĩa mamũteithia one gĩtĩ kĩu thĩinĩ wa kĩama kĩao rĩ ta matarĩ na confidence nake koguo no hakinye handũ mamuhagure raithi hangĩkorwo hena replacement yake strong kesare gathe ari gathe tagũrirwo me majetie na igathe agi frustrate igathe agi step down tondũ Sonko nĩoĩ atĩ mathiĩ na mbere na igathe ũyũ rĩ we akũhagũrwo igathe atuĩke governor kwa akĩmenya tũkwamba tũhũre ũyũ eherarĩ matikota kũnduta tondũ Nairobi gũkorwo itarĩ na governor true koguo being the cunning human being that Sonko is akimenya rĩu ũguo Polycarp ehera rĩ ndigwetha deputy ũngĩ ngũrehe maũndũ maingĩ ũguo nigetha mageria kũnduta tondũ wa watho mage ũrĩa ingĩeherio very true no nĩ mathire na mbere na makĩmũhagũra rĩu hagĩtuĩka hena vacuum tondũ gũtirĩ governor gũtirĩ deputy governor rĩu nĩgetha maũndũ mathiĩ na mbere rĩ nĩguo gwathondekirwo NMS magĩthiĩ kwĩ ũndũ wa watho wokire ũgĩtuĩka atĩ no tũcagũre governor ũngĩ hau nĩho Kananu aingĩrĩirio akunũkĩire no ũndũ mwerũ ũndũ tarĩ wa gerio ũndũ tarĩ straightforward thĩinĩ wa gatiba itũ no nĩ tuonire mweke wa kũrehe governor through the back door no katiba haha tũkĩhutia rĩ still no nyende tũrore ũhoro wĩgiĩ loopholes gĩ katiba tondũ maũndũ ta macio mahanĩkire nĩ momonaga ũndũ ũngĩkĩka kũngĩthiĩ atĩa tondũ hĩndĩ teno Sonko atarĩ na deputy tũcoke katiba-inĩ nawe nĩ njũĩ watho ũkoragwo wĩ moko-inĩ maku rĩ governor atarĩ na deputy wa mbere abatiĩ gwĩka atĩa ndabatiĩ gwetha mũndũ ũngĩ acoke harĩ andũ ake arĩa makĩiguithanagĩria agacagũra harĩa tũrĩ rĩ
ciama citũ ciagĩrĩirwo gũkorwo a step ahead ya maũndũ ta maya atĩ wabici ti property ya mũndũ kĩũmbe nĩ property ya mũingĩ koguo an individual cannot do what they desire gũtuĩkaga no nginya ũkorwo wĩna deputy koguo rĩrĩa hagũkorwo ũtarĩ na deputy rĩ kĩama kĩagĩrĩirwo gũkũwhip thĩinĩ wa kahinda karĩa keho korwo ũcagũrĩte deputy governor koguo ĩyo yarĩ failure ya the multi-party system twĩnayo atĩ nĩ yaheire Sonko so much leeway agĩkorwo nĩ tawe boss nĩ ora dictate maũndũ no wabici mũingĩ citiagĩrĩirwo gũkorwo cihana ũguo no kuma hĩndĩ ĩyo rĩ kwĩ maũndũ macenjetie atĩ rĩu tũtingĩkora twĩ handũ hena vacuum ĩyo koguo going forward na Sonko nĩ twathomire na maũndũ magĩbangwo atĩ it will never happen again tukorwo twĩna deputy weheririo na akĩaga gũkorwo replaced within the time yes koguo tũtirĩ harĩa twarĩ nĩkĩo njugaga o mũthenya wakĩa Kenya tũmakinya mbere tũrathonga na hau nĩho NMS yakĩthondekeirwo rũhonge rũrũ instead ya gũcoka ithurano-inĩ tũgacagũre governor koguo karĩ ka project ga thirikari national government tondũ Nairobi ĩkoragwo ĩ county critical mũno ũndũ ũhutanĩtie na national government tondũ Nairobi nĩyo the seat of government gũkũ nĩkuo maũndũ mothe ma bũrũri mekĩkagĩra koguo interest ya national government hĩndĩ ciothe nĩ cikoragwo ciĩ intermarried na interests ya county ya Nairobi koguo nĩgetha mahote ku oversight maũndũ marĩa marekĩka thĩinĩ wa county tondũ governor nĩ arehwo mũgeni ndarĩ na hold ya grassroots tondũ ndanacagũrwo nĩ raia NMS ĩgĩtuĩka nĩyo tool raithi ĩngĩũka ĩrutĩre andũ wĩra no rĩu yarehwo ũrĩa yarehirwo nĩ tuonire yaheirwo an army hĩndĩ arĩ brigadier Syria acokire akĩhaicio rank ici thutha-inĩ RTD kana yugagwo lieutenant colonel yes General Badi Badi yes rĩu approach yake yarĩ ya military atĩ maheagwo orders magathiĩ ground matagwĩciria rĩ maka execute ũrĩa merĩtwo koguo maheagwo mission magathiĩ maka execute mission ĩyo kũringana maheirwo order koguo arĩ tondũ wa wendo na hakiri cia arĩa mamwĩkĩra in this case Uhuru Kenyatta na anene arĩa marĩho a Jubilee na rĩngĩ tondũ no wega gũkĩũria kĩũria gĩkĩ rĩ nĩ kwarĩ mĩario yarĩho during this scenario ya maũndũ maya magĩkĩka mbica kĩhũrwo hihi county ya Nairobi ndĩbatiĩ gũgĩkorwo ĩrĩ county ĩbatiĩ kĩingĩre rũhonge tũkoragwo na county ta 46 tondũ nĩ watarĩria wauga county ya Nairobi nĩyo ikarĩire nĩkĩo gĩtĩ kĩa ũtongoria wothe wa bũrũri ministries ciothe the executive maũndũ mothe megiĩ ũtongoria wa bũrũri rĩu nĩ gwakĩonekaga ndĩgatuĩke rĩta county nĩ ũkũririkana rĩngĩ kaũndũ ta kau gakĩyumĩria ndiũ mendekithia mau makinyire hana woni waku nĩ ũrĩkũ rĩu nĩgetha mendekithia mau makorwo na watho rĩ na hinya no nginya gatiba ũrĩa yandĩkĩtwo rĩu ĩcenjio na rĩrĩa mageragia kũrehe ũndũ wa BBI ũndũ ũcio nĩ warĩho no tondũ igoti nĩ rĩaugire process ĩyo yarĩ null and void ũgĩcetwo kando no mane atĩ Nairobi yagĩrĩirwo gũkorwo ĩna a special status especially thutha wa kũrora ũrĩa Sonko hendaga gũtwarithia county ĩno rĩrĩa twarĩ na Kidero hatiarĩ na thĩna mũnene tondũ Kidero arĩ na approach pragmatic ĩkoniĩ gũkorwo ũnyitĩrĩire na andũ angĩ no kwĩ rĩmwe andũ magacagũra mũndũ hana ta Sonko mũndũ
unconventional kogo to safeguard interests ya foruri na ona ginya andũ a Nairobi nĩ twagĩrĩirwo gwĩciria rĩngĩ kana status ya Nairobi yagĩrĩirwo gũkorwo ĩhanaine na counties ici ingĩ. No toginya Nairobi ikorwo the seat of power. Ona nĩ gũtuĩkaga atĩ the most central county, which is in this case Nairobi still. Kenya tũngĩtua gũkorwo rĩu tũrenda gũcagũra kũndũ gatagatĩ mũno yagĩrĩirwo gũkorwo ĩta Isiolo. Na ĩkwa rĩu nĩyo CBD. Na tũngĩ decentralize maũndũ rĩ tũtware na kũu rĩ tucenjetie watho ũyũ atĩ Nairobi rĩu nĩ aheo special status rĩu Isiolo nĩyo ĩgabatara kũheo tiga ũtwara ũndũ ti mũhũthũ ũguo andũ meciragia tondũ ta Tanzania kwĩrĩrĩa Dar es Salaam yarĩ the seat of power. Yes, true. Magĩikara makĩona twagĩrĩirwo gũtwara ũndũ ũyũ kũ Dodoma. Yes. Na maũndũ magĩcenjia na ona kwĩna ũritũ wa gwĩka transfer ĩyo rĩ ũndũ ũcio nĩ wekĩkire and it has been working for Tanzania. So it is not automatic capital city near the seat of power. No. Ti atĩ no nginya city ĩrĩa nene ikorwo okay kĩrĩa the seat of power. Ona Nigeria nĩ gũkoragwo na Abuja na Lagos. Koguo maũndũ macio meho no hathondekwo ũndũ atĩ the seat of power ikorwo na a special status. Atĩ national government nĩra interact slightly differently na county ĩyo ũrĩa interact na ici ingĩ. Okay, no macio nĩ maũndũ maingĩ mũno mangĩkĩrorwo nĩ tondũ tukiuga central business center, yes, a district that is CBD nĩ kuga nĩ maũndũ maingĩ mũno maroretwo ĩngĩgakinya gũkinyia ikĩro cia gũtuĩka CBD nĩ wonjoria nĩ maũndũ maingĩ mũno nĩguo nĩ maingĩ no Nairobi rĩ nĩ mũthũngũ watũmire korwo what it is today. Ithuĩ nĩ kũbangwo twabangirwo koguo ona no tũikarete twĩbangire ithuĩ tuge rĩu nĩ tũthiĩ Nyeri hangĩkorwo ũguo nĩguo hagũkorwo he convenient for our nation. Na ningĩ tũkĩoneka nĩ tũkũiganĩra Nyeri nĩkĩo ndĩuga ti kaũndũ kanini nĩ ũndũ mũnene haya asante thank you. Rĩu ngathĩti rauga atĩ tũgĩthiĩ na mbere na rũgano rũrũ nĩ history tũgũcimbũragia hanini ĩgiĩ rũhonge rwa NMS. Ngathĩti rauga NMS ghost come for Uhuru's allies. Ani arata hakuhĩ mũno a president wa hau kabere. Ngathĩti yahũra mbica ya Kĩnũthia Mbũgua nĩ gũtarĩria Ngagũre governor wa mbere wa county ya Nakuru na agĩcoka agĩtuĩka the state controller nĩtũkũririkana ũtongoria-inĩ wa mũndũ gwĩtwo Uhuru Muigai wa Kenyatta. Nake makĩhũrwo mbica hau Susan Mochache onake Richard Gatia Dr. Githinji ani amwe ya ngathĩti irauga queried House team calls for a forensic audit of Nairobi Metropolitan Services NMS operations amid questions over tendering for city hospitals after Auditor General flagged several irregularities in her 2021-2022 report. Uhoro wĩ karatathi-inĩ gaka na gatano nĩ ndĩona kũrĩ mathibitarĩ marĩ makwo na uhoro ũcio ũkeyumĩria na njĩra nene mũno gũtiahũrũmĩrirwo mĩtaratara ĩrĩa yabatie harĩ waki wa mathibitarĩ maya. Kĩrĩa kĩratũma ũndũ ũyũ ũkorwo wĩ mũhiũ rĩ nĩ atĩ NMS ĩkĩehera yatigire pending bills worth 14.6 billion. 14 ucio nĩguo thirĩ watigirwo a Kenya. Atĩ nĩ makorwo meho kahinda kau nĩ a Kenya matigĩirwo kana nĩ Sakaja? Sakaja nĩ mũndũ wĩho ũrehetũkĩra ona kĩrĩa gũtũtigĩra mũrigo rĩu nĩ ithuĩ tũroria atĩ NMS ĩno rĩ yekire atĩa na mbia ici rĩu kwarorwo rĩ ũkoneka atĩ kwĩ thibitarĩ ciagĩrĩirwo gũkorwo ciakĩtwo na ciagĩrĩirwo gũkorwo cikĩheana services no thibitarĩ ici rĩ ti ndĩku kwĩ imwe ciĩ 95% complete kwĩ ingĩ nginya ona citakinyĩte 50% na ingĩ nĩ hĩndĩ irambĩrĩrio na thibitarĩ ici rĩngĩ ohutie rĩ kũrĩ na facility ta Sinai Sinai ndĩrona tarĩ mĩena ya Islando kana Dandora cihutanĩtie na kũu nĩ mwena ũcio na kũu industry area yes kũndũ tene
wathiago nĩ tũkari tũhana tũkũrwe kana no ririkana ka tũkũrwe niĩ ciraide meririkanaga na rĩrĩ mũthiora na mwaki watuthũkĩte kuo andũ makĩia maguta pipe-inĩ. Very sad. Nagasina na that scenario na nĩ gwakĩrĩ angĩ metagwo hari documentary ekĩtwo hau kabere etagwo Daughters of something marugaga njohi ici na cibango rĩu cinaide meririkanaga na scenario igĩrĩ maũndũ matarĩ mega na rĩu hena wa gatatũ thibitarĩ mabatiĩ gũkorwo magĩakĩrwo nĩ tondũ nĩ kũrĩ na ũingĩ wa gĩakĩtwo kũrĩ thibitarĩ ya Pumwani Majengo nĩ kũrĩ Dakisama na Gumba Mathare at 85%, 15%, 10% and 5% otorĩa watarĩria o ikiro thibitarĩ imwe nĩ ngite ngĩ ndĩku ndĩrĩ ndawa ingĩ ndĩrĩ na indo equipments ũguo wothe ũguo rĩu nĩguo kũhana na kĩrĩa kĩratũma ciũria ciũkere yes nĩ atĩ mbia iria ciagĩrĩirwo kũruta wĩra ũcio rĩ nĩ ciarĩhĩtwo kwĩ AMREF tondũ ũrĩa kwarĩ nĩ atĩ NMS yaheanire tender ĩyo ĩkĩheo AMREF na mbia cigĩethwo AMREF ciothe thiĩ imũrute wĩra na kĩũria nĩ rĩrĩ thengi nĩ kũhutia hau tũthiĩ mdogo nĩ gũbataranagia ũguo hĩndĩ ĩrĩa mwaheo tender mwĩke kaũndũ ta rĩu niĩ ũhe tender ya gũsupply kahũa gũkũ ũkũndĩha mbeca ciothe hamwe the best practice nĩ mbia ici ciagĩrĩirwo kũrutwo in stages no tondũ NMS nĩ yarĩ na vested interest nĩguo ũkuona mbia ciarutagwo ciothe tondũ kwĩ andũ mekĩte moko metereire eni tondũ ti mwananchi wathondekagĩrwo maũndũ maya nĩ kwarĩ na andũ mabangĩte ũrĩa makũgunĩka nĩkĩo ũrona NMS nĩkĩo ũrona makĩhagũra governors agũrĩtwo nĩ mũingĩ magecagũrĩra andũ ao magathondeka a special purpose vehicle ĩgwĩtwo NMS na handũ ha NMS ĩrute wĩra rĩ NMS ĩkahe wĩra nĩngĩ nĩyo ĩngĩ rĩ onayo ndĩrĩ na capacity tondũ wĩra ũyũ wanjirie wagĩrĩirwo gũkorwo wĩ wa thirikari nĩ waheo NMS NMS nĩ yaruta tender yahe AMREF AMREF nĩ yatuĩka ndĩkaga ũndũ ũcio nĩ yahe Megascope hau ona niho harandigithia no anyita atĩ tuge niĩ nĩ ndahota tender no na hotete rĩ ngona ndingĩkinyanĩria ngahe mũndũ ũngĩ eni tũhana nĩ ũndũ ũcio na wĩ mũhũtu no athiĩ mũkawa wareherwo irio rĩ irio ici ciagĩrĩirwo gũkinya nda yakwa no ũrĩa cioka metha-inĩ rĩ rĩu wethe mũndũ akũnyitĩre gĩciko ũngĩakũbererie and yet niwe ũngĩhotire gwĩka atĩa kwĩrĩira eni koguo hahe na broker nyingĩ nĩgetha trace ĩno rĩ ĩkorwo nditũ gũbuata atĩ mbia ici ciauma haha ciathire kwĩng'ania cigĩthiĩ kwĩng'ania kamũira mũmenyete ũrĩa chain ĩyo ĩrĩ kahinda nĩ gathirire na andũ mehera rĩu nĩo marabuatwo tondũ ũratuĩka kwĩna pending bills na mbia nĩ ciaumire koguo pending bills ici mweri na irauma irĩ ciothe ndũrona we na interest nene mũno na ti tũbia tũnini nĩ mbia ba billions eni koguo haha he ũndũ wekĩkire ũhutanĩtie na ungumania na nĩ wega nĩ marabuata rĩu na ona kĩrĩa kĩrangenia makĩria nĩ atĩ chairman wa committee ĩno rĩ Mbadi hĩndĩ ĩyo mũnene wa kĩama gĩake Raila Odinga marĩ kĩmwe na President Uhuru nĩguo koguo agĩprobe ũndũ ũyũ rĩ nĩ tũrore kana nĩ gũgũkorwo kwĩna conflict of interest tondũ hĩndĩ ĩyo othe marĩ thirikari yes no hena ruo atĩ mbia ciaumire ciothe no twĩna pending bills na ona ciumĩte ciothe rĩ wĩra ndwarĩkire kĩu kĩ hau tondũ nĩ kũhuthĩragio maũndũ ta maya
na rĩu ndikĩũĩ marigĩrĩria nĩ marĩkũ tondũ nĩwona ici nĩ mbeca cibatie gwaka mathibitarĩ health facility yarĩkio itugĩ kĩmwe kĩa ũtongoria wa president wa hau kabere nĩ kwĩragwo health facility nĩ tuonaga motungata ma ũrigitani ũrĩa amarorete rĩu gũkora kũrĩ mbeca ciirwo nĩ ũhoro wa kĩeha nĩ gũgakinya handũ thibitarĩ ici irĩke ũrĩa gũgũthiĩ rĩ nĩ atĩ thirikari ĩrĩa ĩho githĩ nduonete ngũhe example nĩ marehete ũndũ wa gũ-privatize parastatals kĩrĩa marageria gwĩka rĩ nĩ kũngania kĩrĩa mangĩhota kũngania rĩu mena authority koguo ona projects ici ciarũgamire makũgeria gũcirĩkia nĩgetha mone mweke wa kũrĩra mũno ti service delivery koguo na ici cikwamĩte nĩ ũraiguire president witũ akĩ-invite investors moke manyitanĩre na thirikari nĩgetha magerie gũcirĩkia wĩra ũcio nĩ ũkũrutĩka no cost kĩndũ kĩagĩrĩirwo kuma igana tũkũrĩha 400 kana 500 sometimes even 10 times more tondũ the original plan was not hatched to salvage mũndũ ũrĩa wa harĩa the pure nĩo methagĩra kũhũnia nda ciao asanti tũrĩkie na rũgano rũu tũgakĩeterera tũkuona ũrĩa maũndũ magũkĩyumĩria I did not endorse Kalonzo ĩno nĩ mĩario ĩrakorirwo ĩgĩkĩario nĩ mwarĩrĩria wa ODM leader na etagwo Dennis Onyango tũkũririkana mũthenya wa ira ngathĩti ciothe headline gũtiragaga ũhoro wĩgiĩ Raila atĩ gũkorwo nĩ endosire Kalonzo Musyoka icera-inĩ rĩake rĩa kũrĩa Siaya rĩu ndĩrona Raila Odinga nĩ marauga atĩrĩrĩ we ti endosaga mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper na mũruna wake Kalonzo Musyoka thĩinĩ wa ithurano cia 2027 ira ngathĩti ĩraugaga nĩ maraendorse Kalonzo ang'ethanĩre na Ruto ithurano-inĩ cia 2027 no kuga arauga atĩ nĩ kũmũgathĩrĩria aramũgathĩrĩirie according to him the praise was an acknowledgement and appreciation for the past deeds that are in the public domain Raila rĩ ũrĩa ndĩmũĩ ti mũndũ ũngĩendorse endosire mũndũ kwarĩ 2002 rĩrĩa augire Kibaki tosha na ndekire ũguo nĩ kwenda ũcio nĩ ũndũ andũ aingĩ matoĩ Rainbow Coalition kahinda kau rĩ yatigĩtie hanini mũno ĩsambaratike Moi nĩ ethaga ũrĩa angĩmĩnina na nĩ maremetwo kũiguithania nũ gũkorwo wĩ flag bearer na tondũ nĩ maregete Raila atuĩke nĩwe flag bearer rĩ kwarorete mũno ũrĩa kũngĩthiĩ mwena wa Saitoti na kahinda kau Raila ndarĩ mwena ũcio rĩu mathiĩ Uhuru Park rĩ tondũ nĩ maga kũiguithania nũ gũkorwo wĩ flag bearer rĩ nĩgetha akorwo harĩa mbere akĩrũgĩrĩra kuga Kibaki tosha na kuma hau ũgĩtuĩka rĩu Kibaki ena thirĩ no anyita no ti atĩ amwendosaga nĩ ũrĩa nĩ kwenda rĩu nĩ ũteti ũyũ gũthaka wega nĩ kandi arorire akĩona haha ũrĩa ingĩrũga aya angĩ ngorwo ndĩ namba 2 no njagũrire Kibaki nĩguo gũtuĩke nĩ niĩ ndeka atĩ ndamwendose ona gũtuĩka nĩ arĩ na influence koguo kuga Kalonzo nĩ ũgakorwo wĩ presidential candidate wa Azimio mĩaka ĩna kamũiria gĩthurano rĩ ũcio ti Raila yes ndĩ na mbere kũu rĩ tuge no ũrĩa arĩ na excitement no maũndũ marĩa agwetaga nĩ maũndũ mũingĩ ũĩ about Kalonzo tondũ nĩ ta gũthoma CV yake na ũrĩa arekire nĩ arafuatire ũrĩa Ruto arendaga kũmabanga tondũ Ruto nĩwe wanjirie mĩario ĩno nĩgetha makorwo na conflict nĩũraririkana akiuga aheo Kalonzo ndĩraririkana wega mũno nĩo maikĩirie mbembe na mbembe ici nĩcio Raila arekire atĩa aracokirie nake na haha gũkorwo akiuga atĩ magakorwo makĩanĩrĩra mũtongoria ũrĩa ũkang'ethanĩra gĩthurano kĩu just a few months before ndĩrona hau no hakorwo nĩ
ni strategy ringi mahuthagire tari njega tondu nona mundu gwitwara William Ruto tayari ni arakioneke bangite o marugire ni tene muno wao makandira 2026 niguo that has always been their mistake. No, ti mistake tondu hindi ciothe ni tui flag bearer wa mwena uria Raila akoragwo ari owe eni automatically koguo ni tumenyere ati haria Raila ari hatikauma mundu ungi and it's justifiable tondu influence area enayo niwe wiyetheire tondu ona riria ithe ari hori ithe ndaugire Raila niwe ugakorwo wi successor wake in fact ithe apreferire mundu ungi koguo capital riria enayo politically niwe withondekeire na niagirire kurira koguo we will not fault him for that no maniati Raila agikorwo in good health in 2027 na agwe to the 2032 no akarugama gutire hindi gugoka atwike ati ni akuga reke jeherei ugi atwarithie koguo Kalonzo hariari nioi gaka ni kahinda gakwa ga kwibanga tondu gutiriria muthe uyu akandigira na ndagiriro kumutigira tondu na wa machi leaders acio eriri Raila ena influence nene Kalonzo agirirwo gwithondekera influence ikinye hau nigetha ahote go challenge. Okay, asanti thengio twetereire tugikione utongoria ucio na ithurano icio no cikire haraihu ndirona tubatie guciaririria kana kwambagio gatene thabari ndaihu Rigathi makiugo ria me hakuhe na president kira kiratuma mĩario yuki ati gutire na division ni tondu kuroretwo 2027 kwina talk ati Raila president no ethe running mate ugi koguo titene muno kwaririria undu konie 2027 maundu maya meho eni na nitethete tayari the politicians their most important goal ikorawo masaguru and then the second most important ni uria magasaguru rigi and then after that niguo maroraga maundu makonie policy ria maugire mageka koguo at the moment marefanga for re-election so it's not too early. It would actually be naive to not think about 2027. Hari uhoro ungi haha urario muthenya wa ira ngatheti irathi na mbere na kuciburia horo wigi lack of funds elephant in the room claims dawn on junior schools rollout ni horo wigi ira ngatheti rauga junior secondary ciena mathina arimu ndironaga mwarimu mwagithomithia more than 10 subjects angi marauga gona matire mathoma subject ta physics no mathia magathoma YouTube ni tondu ni marerwo no nginya magithomithie kwina unyihu wa arimu na ru ngatheti rauga ona gucererwo kwa besha kuma thirikari-ini ni gutumite ni kuhotometie utwarithia wa na mbere ririkana ni ruhonge rugumirwo ni mogaruruku maingi rwa githomo na ru gwagi wa besha marauga it's the elephant in the room. Yes, ni guceragirwo besha muno na haha uhoro ndiriega tondu miario teno egioka hinda-ini riri kwa besha na keire mbere ya igeranio na ndironaga namba ya aria maraikarira igeranio ni 3.5 a Kenya asina doige and it's a huge cost. No, the benefit we have ta bũrũri-inĩ ati o mwaka tiga kahinda gaka turari na corona ni tuhotete gukorwo na igeranio ici na riria twari na cabinet secretary gwithwo Magoha tukionania ati igeranio no ciekwo gutari na uici marking ikwo na ihenya na results ciume within timelines iria ciguteithia ciana citigaikare mucii. Yes, koguo igeranio ni ciguka na ciekwo tondu we have a good track record. No haria tutarahota kuhingia uria kwagirire ni quality ya githomo giki tondu tariu ta junior secondary school ugo marauga we sukuru ginya riu ciena mwarimu umwe agiriro ukorwo magithomithia subjects ciothe. Yes, matire na laboratories matire na equipments na ona twacoka na thutha hanini ri
kwe classes ya kiro na nginya umuthi uyu ri stire ciarihirwo niguo koguo it's a big flop for our government. No twekorire atia haha, we were overly ambitious tukirehe changes nyingi thini wa education system itu tutefagite na nitusokete tukongerera thina ungi tondu funding ya tariu colleges na universities ona ni racenjirio riu handu hatuthondeke kuria guthukite riu tura complicate maundu ona makiria but what do we do? Ni thina wiho ciana no cirakura tigicoka na thutha. We can only hope and keep pushing that thirikari ike uria yagiriro gwika, which is to implement policy as was thought out by the experts. Asante. Tutanarora horo wigi mashujade gwenda turore ishara ria president kuria China na ni juma na gatheti ino. Yes. No hena undu haho nani umakiria riria ndimionire tondu horo wigi SGR marauga it could become a white elephant. Uriganirwo ni tondu ni tuonete utongoria uria wi thirikari ino makiria ni marako magitiganiria maundu maria mambiririo ni thirikari iyo ingi. Well, else we know well ati mari hamwe arita president mundu gwitwo Uhuru no arita deputy tuonire horo wigi huduma number, just an example. Yes. Ikininwo na marabio ndungi maisha number yes, the maisha number na ndimenyaga muno namba icio ni cia kenewe no ni ugugitwira tondu ndina huduma number na ndamakire muno ndiete kuruta mbeca no kibandi giakwa riu finally ni kiraumire ni kura kiorire no ndeciritie no ndute mbeca na huduma number town itondu ikiri na mbica ina ID number ina maundu ndiri na ID number ikoragwo na namba yake unique. Yes. No kiria kingituma ndikahuthike ni ati watho ndugite it's recognized yake wari mufango ukigwa and it was poorly executed. No, then your process here 10 billion ni ciorire. Imagine skigira mihuko ya andu na tondu stiaiganire ri na tutiathomire ta bururi ri tugicagura imaramarire riu marenda guturehera huduma number 2 part 2 barameta maisha number no hatire undu munene ugucenjia na tuoneyo koguo huduma number yaku tathie umeframe uririkanage kwirimwe tutari ogi muno nikuonia na nigathaka hindi yo gathaka muno tutikirire gutengerio na tugitengerio na tukioya no it was a scam just like this other one will be a scam. Thirikari ngikoni yo raruta wira toyo ndirona hena ugwati wiho no nithwe tutumaga maundu maya mathie na mbere na gwikika tondu mwero muingire ciama-ini mutiendaga mwero mu engage mu participate in your governance mugaga mwe busy mutire na kahinda. Now having a government like that in place no consequence ya idhui kwaga ku engage na political process hakinene riu SGR. This comes amid fear that some projects including SGR could become white elephant na gitumi kia kwandikwo guo ni tondu Ruto seeks private public deals to complete project ni tui wega ari kuria China kana ni aracoka ri ni umuthi kana ni ri gutimenyekanite no gatheti yauga President William Ruto is actively seeking private public partnership with Chinese companies amid growing fears that some of the completed Chinese funded infrastructure projects including the SGR could turn into a white elephant. Dr. Ruto's visit comes against the backdrop of a renewed government quest to deepen trade and economic relationships with the East powerhouse. Kiria kingituma projects imwe ta ici cigwere ni ati cigithondekwo the main as in economy ya Kenya ikoragwo vendor driven ati tureka undu uyu nigetha tuone kati itu tutirarora the feasibility yayo SGR ni twiragwo ati yari ikike riria Kibaki yari president no igikorwo shelved
cost yayo kahinda kau yari bia nini muno na onekendia igeuka kuri kare they spent about 3 times more. Ethiopia yathondekire reri yao ni ndaihu gukire no itu ihuthagira thitima trains ciao tita ici citu no cost ya project yao ri ni cheaper by a factor of 3. At SGR itu is 3 times more expensive than area ya Ethiopia. Niki thodu dacia anene itu ri nicio ciari priority. Aya ni mwagithondeka reri ni ndonete uguo ratariria hindi imwe sometimes back few hindi no thirikari yari njerejeru iyo ya Jubilee na ndarora magitariria gitumi ni tondu kuria SGR itu iragerera ri magitani terrain ni kundu kurafatara ma pillars make wereke tuge geographical factor maheni manku tondu haria twambire tugitembia ni kugura migunda nigetha SGR ihitukire kuo twina reri ingi yumite nginya boda itu na Uganda uria twagirirwo gwikani infrastructure area iho ihutikeyo project ya SGR yari inyitane na mafururi maya mangi twari twike a joint project na Uganda na nginya Tanzania no tondu andu itu ni meendete gukiroria meendete kurutira muingi wira ri make inflate costs kogo partners makehera ino nigetha ikoro a feasible yagirirwo yume mubata all the way Uganda mamioerere hau e connect ithie ginya DRC nigetha murigo woka mubata ukorwo na flow ya imwe kwa imwe kinya Uganda ni ginya Rwanda ginya Congo no tugithukia mubango ucio tukimirehe tukimitwara mugunda wa Uhuru Naivasha riu uguo maundu maracenjirie ri kuratwika the dry ports yagirirwo gukorwo iho tucokie operations kirivaso riu ningi ni mubata riu cargo area SGR irakuaga icoketio bara kogo biashara dehano ria yagirirwo kuhana igutwika riu the white elephant ni tondu diraigiria bia ginya cia go sustain yes ni twiragwo ati kuma rire SGR yajirie ndiri yahota kwi sustain bia ciethagwo kundu kungi guthie na mbere na tutingihota guthie na mbere uguo for long koguo ni gukua otoria project ingi cia kwire kaino hagikoheke hai ningi riu twambie ri kwiri gakua utongoria-ini wa urio gakorwo ho anyway ndenda twikirie tugicokereria tukumurika horo wigi mashujade na ihenya no ni tukuhutia riu ikereka riu ringi na warie uhoro wigi miario kuonekanira thire mugaru ya deputy president Rigathi wa Gachagua na president Muthoni William Samoei Ruto hindi ria meka campaign ni maigireire muno kumomorwo kwa manyumba kiosk bũrũri-inĩ wa Muthoni Uhuru Muigai wa Kenyatta na riu ndirona niguo mareka kuria mwena wa kahinda gatari kuraihu twina Muthiora Kariara tukimurika ngatheti